Kaita kama no mwerori wa Kenya Diaspora Media jitagwo JD Jeremy Damaris na ni didikana gatin dali hari gihiri jirigita guthie kuria mwena wa jikani Muranga no mwena wa Kavati na hau uguo we no tikavati ya Muranga he Kavati ngi na hari uguo na hau uguo we dialikana ni hanoni atendathi tagucerera mutumia itogwo Jerry wa Kavaru we hwali na hudi chia waigana ya daguteithio ekirwo cuma mahindi make nigetha mekirwo thimiti marugami atie ucwa ikara thi kwa kahinda ka miaka 18 and of course ruga no daru ikira ha ha ni dakorirwo ngiru follow up hapa na pale na thutha wa ukiona mbeca iria cia gibataranagia hi tondu akigitira batara ngiri 300 no tuhote uko tukiona ngiri 100 Mary ma mirongo itatu 230,000 icio nicio mbeca itwakorirwo tukiona na of course ni ndiatumire timu yakwa kuria nigetha mutwarire nigetha angikorwo hari no undu ngi mangika meta family no meke na nigetha ona ngumenyithia ati undu uria haria undu ucio ukinyite to twathie kuria ni agithire thibitari na agikwo scan and we were very ready kuthie na process io no akirwo maguru make ni mathuku muno no marutirwo na arakiuga bendakire ready gukorwa akirutwo maguru make so uria tungire kire gutirwo ndungi tigo kumucokia mucie gwao na ukimunegera besa icio akihuthire na njira iria angikienda okorwo ni kunywa dawa kana hi mahuthiro make ma oro muthenya. And that's why I'm here to tell you that at the Netraho tire gweko guo na ruga no rutinde tutire moko ine maito we just give her the funds to onishiake inywe muheanire nigetha hi kimuteithie to day to day wira wa omuthenya omuthenya hiyo na gwegaramira mahuthiro make ma oro muthenya. So thank you again, and this is Kenya Diaspora Media na demiraga ithwe we are the community pillar ne turi utheri mwingi muno nitwenda gukotwa kemenyithia nigetha mudro othe rali na kiuria gwathiria atia gwakinyire atia kesi ni tuamire stire yani ni twaliganire nayo and we gave her the money and of course now she's lunure ure shugulika nigetha akimenya uri egukienda na muturire wake jitago Jeremy Damaris again thank you ni tondu wako kumuhitana mugetika na ni ngiuge atia ndirio ndugata ya ngai na ndugata ya andu ndirio akimutwarire uteithio wake nani asante sana. Wow, thank you muno mwakiri ya mwerori wa KDM ni jitago nyiki kwa mugure na ndiguko thiini wa county ya Muranga na herugano tukoretwo twirigita gwika rurekitwo ni maicio Jeremy Damaris ra mutumio mawitagwo an kuma guku mwena wa Muranga arakoretwo na thina wa maguru na turakoretwo tukimuhoera mbeca na ni twagicoka haha nigetha tukiku update hi progress uri ikoretwo ikihana to ni tukwiraga ni wega tugatigirira ati ni tugafuatirira mitaratara yothe na tugatira maundu mothe ni makoro magithie wega ndina kiguku na ni tugokorwo tukimenya kana ni aragithire thibitari nigetha tukimenya hi urakorirwo kumuhe mbeca cigana atia na tukimenya kuma hau mwerekera uria tugukorwo tugikioya koguo tugathiri mutambo nigetha twaranirie nake nigetha akorwo agitwira progress uria ikoretwo ikihana. Muthikiriria wakwa ni ndari haha o ringi na ni ndoirwo interview ni CEO wa Kenya Diaspora Media Jeremy Damaris ngienda uteithio wanyu nigetha thie thondekwo ndutwo cuma ici cie maguru thondekerwo ihindi ringi Kijabe Mission Hospital. Ni thengiu ni mbeca iria murandeithirie nacio ni marahotire kurithira 230,000 na ni ndatumiirwo last week mweri 24th ngiri mirongo iri ni Jeremy nigetha cihotithie gwetha ngari ya kundwara Kijabe na ni ndirahurirwo x-ray na ndironana na surgeon na ndirekwo test ciothe no riu conclusion yao tondu maraiga ni ndaikarire muno kuma nda diagnoswo hindi iria nderirwo no mathinje manjikire ihinda ringi ihindi ringi ni ndaikarire muno na ndagiikarire muno o toguo ndiragitaririe ni mbeca ndagite cia guthie thibitari riu Arab Resorts ni ciraimire ciraiga ndina severe osteoporosis na bones ciakwa ni weak na riu solution iria menayo no ku amputate hatire no ndu ngi na tukiaria muno na ndagitari ni ndageririe kumwira ahe option ingi tondu ni ndamakire nderwo guo uguo tiguo ndeciragia ndeciragia nguthie na admitwo na ndutwo cuma ici cikarite uru mbica ciothe ndina cio haha muthikiriria na uria wonire video YouTube ndina cio haha ni uhoro wa ma ti kuhenania ndirahenania na ndurite njikarire gitĩ gĩkĩ for those 18 years na ni ndiracokeria ngatho mundu wothe urahotire kundumira mbeca
tondu ona riu guthie gwikwa test ta icio ndingironire mbeca cia guthie na riu ndathiete kwi ona Monday the following day ni ndarire ndagitari ambe ahe rutha tondu ndingiahotire kwira ciana ciakwa through phone uria nderwo tondu ona nie nderwo ni ndagiire na shock riu ngimera ngimoria mahe time nyambe nyinuke nda decide uria ngu decide ni ngacoka kuo na ngitikire magithondeke nie ndaheo news icio cia kuamputetwo nie ni ndamakire muno na ngaga gwitikia ni nie ndirerwo uguo na ndahoire ngai muno ngiuria ngira ngai anyonie njira tondu kwaria ma nie ndingienda kuamputetwo maguru makwa tondu ona ndagitari anjira nie ndiambite kunyita ni atia anjirire no thutha wa kwirwo nie ni ndamuririe murenda kuga ngutinio maguru makwa maikio dustbin iria iharia akinjira I na akinjira ni soonest tondu ihinda ria kurira thi na mbere rikirikaga ni osteoporosis noguo noguo mangindeithia uguo ni ndiri o guku mundeithie na kuhoya akorwo uguo ndagitari wa kinjabi anjirire no nyende tumu prove wrong na no nyende gu seek alternative he ndagitari ungi njigue opinion yake tondu already I'm depressed na ndurite ndi depressed for the last 2 years ngoretwo ndi itakuigua wega na ngakorwo ndina depression na ndi on treatment riu news ici cioka ni ciramakirie muno uguo mundeithie kuhoya ngai anyonie njira ingi ndige kuregwo maguru ndore kana no thondekwo undu ungi nigetha ona ciana ciakwa cianyona makanyonaga kabanji kare wheelchair-ini okorwo ndigwitwara no ngorwo ndina maguru makwa meri